Rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere gũteta nĩ thogora wa igũrũ wa maguta gũkĩringithanio na mathogora ma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, President William Ruto augĩte Kenya ndĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri maya na kũringithania mathogora ma maguta nĩ ta kũringithania rũgũrũ na itherero. Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle income countries. That is how you will get the figures right. Middle income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya. President atarĩirie gĩtũmi kĩa mathogora maya kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakinyanĩrio na makĩria waki wa barabara. We have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. Ona gũtuĩka mabũrũri ta Uganda na DRC mahetũkagĩria maguta mao gũkũ bũrũri-inĩ, mathogora mabũrũri-inĩ macio marĩ thĩ makĩria ũkĩringithania na Kenya. The 6,000 kilometers we are constructing at the moment in Kenya is equivalent to all the tarmacs in our neighboring country, which has been built for 60 years. Sasa jameni, tujue vile mambo inaendelea. President na atongoria arĩa mamumagarĩtie igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Africa Gospel Church maugĩte Akenya marĩ na ihũmũka kuona igoti rĩa maguta nĩ rĩnyihĩtio. And I have seen in the news people saying IMF and the World Bank do not agree with us. But we have taken measures to adjust our VAT on fuel from 16 to 8% so that we mitigate on the pain on the pump for the people of Kenya. Hamwe na ũguo, President nĩ ateteire ũkinyanĩria wa SHA bũrũri-inĩ rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen oigĩte nĩ marahĩtana na imaramari iria irahurunja thayũ wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Last week we arrested over 100 goons that are being used to terrorize citizens. And last week also in Kitale, which had become a very dangerous town, we arrested over 200 goons. That crackdown will continue, and the security forces are properly instructed to ensure that this nation becomes safe. We have not only transformed the health infrastructure, we have digitized it. There is no more papers left, right, and center to be manipulated by people. Thutha wa igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ ũcio wa AGC Karen, President ohete thabarĩ yake ya kĩwĩra nginya bũrũri-inĩ wa Italy kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũcemania na President wa bũrũri ũcio Sergio Mattarella itemi-inĩ rĩa kũmatia ndũgũ ya Kenya na bũrũri ũcio wa Italy. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo. Ta, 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 ta.